ria thomu makiroga maja ginya ma professor mahabu makimera inywe muthio na ria ngio ginya mugakora mundu ucio tondu solution ya ngaragu eno ucio nowe we nayo ngomona riria ciakwaga ni ikoragwo cio ndukwite ona riria makwarira ni makoragwo moyo ndungekua ona riria maguthikenagia ni moyo ndungethira koguo no makoragwo moyo you are somewhere na nikio matakaga Facebook ni yaku kurora ore orauga ona maguthuire no marokaga woro-ini yaku kurora post cia thutha uyu na yako mundu mukigu ti aku post bica cia kwi muhuriku wenda guturia thuhoyaga nginya murata nguo ukahurwo kibica wikaire nginya oguo na hindo nginya we muhutu ndurite eni mugathio hikino kera madamu teno tanagera topu iyo ukahurwo kibica na topu yene o no ka post nginya wekete oguo te peace magathi makiuga kata thiraga kata kuaga tone more you can die jaba yetako Obadia na yale munabii ethiete oguo kiona oyo Elijah makigeithania akimurathi wira Ahabu kimura ndukagaria kondo makwe Ahabu we ni ngui torithi thaisi ndagutiga haha okwihitha Ahabu ethi ugene guthakaga nake njuragwo na ni ure mari oru na muka akimura ndakwashua madikura thio mwire ndi haha riu athira gitungana na Ahabu akimura today we are lucky ni ndona Elijah kimuria ha agithia agitwarwo ho ona Elijah hanene amwerire we muthenia wa Israeli na keri tekemucokere kamura tinie newe no watu mavurori uthire ne kuhoithia ndo ngai ingi kamura riu ndena solution muthamaki witu netwambate kirima iguru gia Karimeli na okana nabii aku othe na nie tondu no nie nyiki mutigarure ngoka ndirio wika no ndaguthaitha muthamaki witu wetekere hakorwo na ndegwa igiri tondu solution ya the no yore no kigongona na tondu twena ngai igirere ne tuthie mbere yacio ngai iri akuoya igongona ari etuhe mbura muthamaki akiuga ya that's a deal bunoe ena ngai etagwo Baali na yamuka kwa jogire that's a deal acoka gikamuthafu manaru akiuga Baali ina nabii magana mana Ashera ina 440 ina 450 ugo cio nabii magana kenda ma 50 na wewe wiki ko gikihota kira Elijah ntuthie atu agotiga na Elijah kemura coka hanini muthamaki witu nekwenda toiguanire ngai ĩrĩa ĩkwamũkĩra igongona na mwakire anabii ayo rĩ nĩo megwathana nayo acio angĩ mekũhotwo rĩ othe moragwo Ahabu akĩmenya basi Elijah we mũthiru nĩwe kawega nĩwe ũraga na nĩwe wa propose nĩwe wa propose tondũ ithuĩ tũgĩkinya hau Baali ona ndĩkũhũthĩra mama hau na mama ndaraingĩrĩra Ashera hau nĩ Baali ya wiki atainivovĩte mũka mwaki ure hau tabura na we ngai waku ndegũteithia koguo we ũrarara we mũkuo agĩthiĩ akĩra mũka Jezebeli akiuga yakĩra deal Elijah kĩrĩ mũthiru ndwĩre anabii akwa mambate makĩambata othe nĩo mambatire na ng'ombe we mbiro we nguno nginya kĩrĩma igũrũ andũ a bũrũri na othe magĩũka Biblia yugaga Elijah akĩrũgama akĩmera thikĩrĩriai hatirĩ ũndũ tũracira ng'ombe ici na igere ndegwa inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩrenda mwambĩrĩre gũthura mwe ya ngai ya Baali ĩyo mũgũtiga nĩyo yakwa mũcoke muge niĩ na inyuĩ no kwamba gwĩtana makiuga nĩyo magĩkiuga agreement ĩno ng'ombe ĩrathĩnjwo ĩkaigĩrĩrwo riko kĩgongona igũrũ ngai ĩrĩa ĩkwĩyakĩria mwaki ngai ĩrĩa ĩkwĩyakĩria mwaki igongona rĩayo ĩyo nĩyo ngai ĩrĩa tũrĩhoyaga wona Baali akia mwaki tũmũtũrĩre wona Jehova akia mwaki tũmũtũrĩre na ngai ĩrĩa ĩtegwakia mwaki rĩ anabii ayo moragwo akĩoria andũ tuko pamoja andũ othe makiuga twĩ hamwe basi magĩthura ng'ombe magĩakia mwaki makĩanjia kũina athuri agima na nĩ rĩmwe nĩmakaga nĩ andũ atĩ no tũkoragwo na inyuĩ no mũthiaga kwago na kwa nabii maheni andũ agima mena hakiri athuri acio mũtungatĩri Rev
matindira hau makiinira Mungu mbari yote, mbari wetu ni mkuu, mbari wetu ni mkuu, haleluya, amen. Maketerera kia mwaki akaga magoka mwana makoga mbari anamirimita magathi mwana yoke makaina nginya tembea tembea mbali, tembea tukuone. Ndakwira ndaigana gwakia mwaki, thaa mũgwanja igekinya ndakia mwaki, thaa inyanya igekinya ndakia mwaki, thaa kenda igekinya. Elija akimakuhiria kimera, Ngai wanyu ri no akũrathite gwa tata we ndũndũri nikoro mutiranirira ndu ekoigua mama kagamba bari kamera kana hihi akora arararire na stress, akora probably ari oto sige kinya thaa 10 akimera no munjitekerie tondu Biblia yugaga atiri kwi mathaa maria Ngai arutagirwo igongona. Elija akiona githane giakuhere akimera njitekeriai, makiuga nini gutire Ngai ungi akia mwaki, gutire we utureheire maundu matangihotekeka, tucenjie ndiru tugarurire ndau tutige kuga atiriri ati ni mwaki ni tuge undu ungi. Elija akimera cha hey time nani, the Bible says oh how mari how Elija riria heirwo time wikinga akenyita kigongona kiao akieheria ndukanarute kigongona iguru wa kingi utoi. Hey na nginya riria muigua tukimuramuke deliverance nigetha twambe tutharie kigongona gia tene. Ngai ndangikuhe muthuri wina sponsor, ndangĩigĩrĩra kigongona iguru wa kia ngoma. Na kwambia hivi Ngai ndangiaka iguru wakio ako ni urenda Ngai ambĩrĩria kũmomora kiu ona te utindogethi andĩkĩra sponsor uri o haha nisikukute huko o haha uranyonera TV-inĩ mwere haro ni kuhama akora nego kuwa ijo mwere ne kuri Ngai matu-inĩ uragia mbura kundu gutauma mbura. He can solve my problems. Gaida, let me tell you something. Ndũngĩkorwo we mũndũ wa kwago no toke wĩtĩkie Ngai. Wĩna ithito kuaga no coke wĩtĩkie Ngai. Wĩna kahiga ka mũnyaka no coke weterere Ngai. Hey! Mau nĩ magongona merĩ. Ndũngĩhota gũkaha ũkuĩte matunda na mbũri ya igongona oigĩrĩre haha rũciũ coke ũroke huduma kwa nabii. Ndio kero naona kuku mweusi kwenyu. Ni kwa nini naona wanawake wawili nyuma yako? Hii kaburi naona ni ya nani? Niko gũtarĩ kaburi. Nani alikufa kwenyu? Kwa nao kuna askari naona kwenyu. Ni family ile gũtarĩ mũthigari ona kwa G4S. Amo hujo mwana tawi to na Reverend Royce iregeta gututhekia muno. Anyway. Jaha ureke hujiria hujia. Sa James ndukana tonyo ni ngoma yako igirira kindu gitari thiini waku. Agokira tu agecira ni kuja kurathira andu kauga kuja mama kuja. Kuja. Hii gari ninaona kwanyu imewekelewa mawe ni ya nani? Akamura Ngai. Idho anatotakere gari anatotaka. Abara sawa. Sawa. Ebu kuja wewe, kuja. Naona vita ya shamba, ndugu zako wanapigania shamba. Niona itakere kinya brother na guito David kila totire mugonda. De wasiko matha toto ile umoja. Kanitha gathirire that day. Tondu arenda kuya kigongona kingi aigirire iguru ria kingi. Utajimaliza mwenyewe. Utajimali? Anyway, Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. Amen. Elija akenyita giki kia bari. Pastor Mureithi agitharia. Ni kwenda mundu mwe eke spiritually ogua agitharia.
kire gitumaga ugu tukihoera andu haha tukauga maundu maria maritio ni aria makuite na aria me muoyo tuko tukiminio magongona mothe manako against you kana he andu mamuanywa mesire akerumirwo wewe nda magongona mau ni mututharagiria haha na nigetha ngoma cia kwanyu itikana kurumirire no kuruma muanywa ri divorce if you don't take care kigongona kiria no kiyari kwanyu ndore themeta kunyambura gutiro hikaga if you don't take care kigongona kiu kia nyambura no kia na nikio tutharagia magongona mothe ma tene Elijah rekia let me tell you pastor ginya nyama cia dumeno ya mbere akieheria todo dumeno ya mbere tiyo maguthinjira ngai wa iguru todo ne yuma dedicated ngai ingi eheririe ginya nyama ciao na doire ngo ciao ginya ngo na nyama ciao kado akaguthukira ng'ombe nge agethenja agicoka kioya mahiga thi 12 akendikire eno ni mihirega 12 ya Israeli iria ikiriko na ngai akeiga gatagati akioya icembe agithiuruka kigongona na mutaro ndari na ihenya ndogwika igongona na kutiga kuona ihenya relax akenja irima mutaro round na tika mutaro kanini ni mutaro ugukua dramu ngima ya mai agituma ndore mari hau ndeherai mai makimera itai mutaro uyu ageita mutaro mai makiaraha iguru kigongona ngo ciakio ikigia mai agicoka kioya nyama akigirira iguru ria kigongona kina mai. Can I tell you why? Mai maya aitaga niki aitaga ni undu wa kindu kimwe ni a sanctify hado haha na baigire thina wao ne bura na todo ni thina wa burare watho wa bura ugaga no nginya kugia evaporation negetha kugia inspiration. No nginya kugia na evaporation negetha kugia na reinspiration. Na macio mabate neguo macoke. So prophetically mai negetha ma evaporate maigatagwo thi ni orugari. Koguo riria mwaki wa kigongona urioka mwaki watukana na mai negothie marethi negetha mathie mathondeke itu manjie kura mai maburayo no Elijah wari namo. Hey, he had the answer. And when you have to remember, you carry your own success. No, I went on my mother evaporate. Mashoka mare evaporate. Maume na igoro mashoke. Riria mare muriko. Na tondu nigetha kia hwaini gotire rio wari agucina mai. Na nigetha mai macino ne rio amomboke me vapor. Kati gutumitaga. Na riwa riu no ririe mieri 3 kumurika mai maya. No we ni aramenya ha he mwaki uria kana. Na mwaki o neguo uretuma mai ma nginya maya mengo iguru kigongona giakwa Ngai akihura kibiriti mayo maya nyuma namo no mwari macenjia tureini kigongona giaku Ngai agitikira ndurabatara kugira kindu kunene o uguo wekaga o hari okoragwo no ho Ngai ekugarurania. Did you hear me? Elijah rekio guo mai ni maheha kigongona ni kihehu na hema higa 12 ma Israeli akiruga makando akiwa Jehova Ngai leu ndenda woni andu aya we no uturaga muoyo na tondu kigongona ni ndakuhe wegitikire na undu wa mwaki o rimwe mai maria magucire mwaki wa Ngai ta Petro uria gucagia mwaki makigamba pupu. Elijah dariri ona dainire gorio ngekarutira Ngai gongona maundu mathia kahora
You don't need to struggle. Turabatara ati tari mundu tari urua ngoro mundu koragwo ginya hotheire Ngai ngoro yake gutinagwo nyimbo ithano nigetha hoe aca priest muna no egwo korwo tu ogwo tumere Ngai shuka maje komura shuka baba shuka ndake mutondu ngoro yaku ndiri no horo roho wa Ngai ikurukire iguru waje ginya guthio mawarikira no mundu wina yundu koina ogia nyimbo ikomisha worship na ritho rihana uri anduthi ogwo Reni arete tari anduthi ogwo ona inai haha mukiriraga ona worship timu yo nyene ona yo nyene ko hende mainaga haho kona mwao Ngai ne ikurukire ona mari na maturitie ndu maturirie ndu wene ukurika hendo to hujage Mombasani priest timu yako pastor Kazungu Bishop Kazungu nao Mariakani mainaga makagwathi Ngai acukire wastahili wewe Bwana wakora hinya wa Ngai no ikuruka wastahili tomundo cia na Ngai thini maithori makaja konyoroka thira mbere koina oe bana mundu arake na worship mundu wena ore wakohehia kigongona to kigongona ni kiendaga kuihugio tiago kakanitha na maitho dry kigongona ni kiendaga kuihugio hana atoire ihogagia kigongona na maithori weruta kuihagia kigongona ati mundu no praise team no ikairo guo wastahili wewe Bwana yani kinya ona iko ni we Bwana no kura no murorekeri ona kona ni marora na no cio murigainie matheka na ndio ne mara inoko na meka no guo hendo matheka ni riri ni kaundu kare kikaharia tikano ona kana kau kagwa na nio wastahili no marashuka no wastahili akenete guo te makena ni mutimio cia ngietega na nio ora tutongoria atongorio nao ri ha hey ogeri thori hana thakame ni hangover ani orauga ati ate watu wauone ao toraweraga Ngai atamburukie guo kwa andu angi mona we okona ri te ashukisha mkono watu norogie hau praise team erikerire ahoria gita ni munyona nginya makihura nyimbo cukona nginya no mahingire maitho ukona nginya muri wa kibudi ndari guku ni guthio mandu marathioma ndokigongona messages nakio magigithengerera mundu ambie kuiturura indo cia tene indo cia tene amba guthi mbere ya Ngai na umburi wa meka na mahitia matarania na maoni athera akinya riu niwe na kigongona akihugia na maithori na wewe hau ne big juraria in worship ni watu moeta mako kwa tutembere Bwana hoi ndiroragira kanitha witagwo Potter's House ni muonaga what DJs athungu andu mena mbia akimadiraga na mahiga magoro na dhahabu akimendege ciao kanitha cio njiguaga ngacirika 10 they own jet kanitha cio e parking cia ndege ucokaga kora thuri ucio na atumia ma gukiino worship makorogo mahana o ni mutiroragire hendo mundu aroya guoko guo ciara ici ciothe ni dhahabu bango cia dhahabu ekite oguo makira Ngai holy you are holy hendo rakora mundu aritho rikari wa tutambere na guoko hunyo nginya maguta ndari hunyo kohana white ginya twago kama tiga dhahabu twago kama na ndongerikira wewe mundu moru we Adwaito I invite you to watch Kanitha Joel Austin. I invite you to watch those churches. Millionaires in church. Worshipping
in spirit and truth. Hakuna. Oh my God. Wanaga tumia sio bali goko. Wanaga mareko ugo mebe. Wanaga korera mararira. Roho wake yago kaigoro. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote. Hakuna mwenye ishara kubwa kama Did you start feeling the move? Yeah. You are worshiping from within, closing your eyes, not looking at your neighbor, not chewing gums. Tikuthakia kana. Atiriria gai piu arenda gucera. Ukometie kana gaku cero-ini utarage tuhindi twa mugongo. Tiri tuigana. Kikaroraga njuka ni kahana showe haha. Nyamu ino. Ya tani okora nirwo na mutuo. Na chickbone. Uthimaga wari wa chickbone. Nikio miaki ya kigongona gitu na twaruta. Gotire mwaki. Andu mutikanjuria kai nyenda gutuka muitheramu na ingenda gutuka no nduike. No ni ngunda gukwira undu umwe. They are our brothers. Sini kweli? No megutura membere yitu thini wa witikio. Tondu muitheramu muheshimiwa, governor kana ne minister ithara ore akinya ria koinama. Ndendaga kumenya ni ha na maturagia nduka na thuti. No nginya meke. Ona kana ne duare kana ne joho ithari akuhiji. He forget his position. Mariganagirwo ni ya ni undu wa Ngai yao. Na magokira. Ithari akinya ria koinama. Ainamaga na magokira. Ithuĩ Ngai witũ kũmũturĩria tondu wa thuti. Tondu wa thuti na jeans. Na makuo maria marakiuma ma fashion. You cannot deal down. Gucia kuigo githuka. Ningi mukanyera hari ore ni ta wirera-ini na mukanyere ugikaharuruka kinyere Ngai ri. No hana ta kindu ki iguru uguo. Na mukanya wa inji kenda. Ona guturiria maruko ni ndwara. Rwara kuma hari aruri. Ruthiite inji thathatũ nja. Koguo ndũngĩhota kũnyita thĩ ũkoikũrũke. Madness. Yani niwe maratũmeho metagwo nginyi. No ũnyitirwo nĩ mũndũ getha gũcuhũre haha hiru-inĩ. Nĩgetha ũhoyo coke woywo ũhaicio. Tondu waturia ndu na iratu icio ndũngĩũkĩra no wonyitĩrĩirwo. Hallelujah.